Hakuhĩ na gĩcukĩro kĩa ngari kĩa Uplands mwena wa Limuru niho Wonjoria ya marehaga mbata nĩguo kũgucĩrĩria ehĩtũkĩri. Tutĩte wĩra kwa mĩaka 2 ũguo na so far so good, ndingiuga ũru waguo. Onogo hatirĩ ũtarĩ challenges na mathĩna maguo. Biacara tene ndĩrarĩ njega no rĩu thutha mwaka ũmwe ruta mwaka ũmwe ũguo rĩ nĩcokete thĩ gũkĩra ũrĩa yarĩ mbere. Twatuĩka mũrĩmi wa mbata nĩ ũguo we nĩ waingĩra mbia-inĩ tondũ nyamũ ici ciĩna mbia kuga tu na nĩ ũrĩmi ũtamenyetwo nĩ andũ na nĩ tũsuppliagĩra andũ arĩa monaga tũgĩpost online nĩ monaga nĩtũtũmagĩra andũ Marindi, nĩtũtũmagĩra andũ Kisumu, all over the country. Aingĩ arĩa marutaga wĩra wa kwendia mbata magucĩrĩirio nĩ andũ ao kana arata thutha wa kuona nĩ Wonjoria ũrarehe mbeca. Nĩ market gap tuonire kiona apart from nyoni cia mũciĩ rĩ nĩ harĩ na indo ingĩ andũ mangĩiga ci mahũa na ingĩ cina baida gũkĩra ngũkũ ũkĩiga mũciĩ. Ũrĩmi ũyũ wa mbata hakinya nĩ gũcirĩithia itirĩ mĩrĩre mĩingĩ, wacĩkĩrĩra maize jam nĩ ũguo itirĩ maũndũ maingĩ, no gũcoka ũcihe greens, no ũcihe manyeni na no ũcihe maĩ ona maria, gũtirĩ kĩndũ itarĩa. Njũgũna nĩ mũrĩmi wa mbata, anyitanagĩria kũrĩma na kwendia, akiuga wĩra ũyũ ũbataraga o gũtaũkwo nĩ mĩthemba ya mbata, kuona agũri aingĩ mendaga mbata cia kũrĩithia. Marĩa ndanjĩrĩirie gũcirĩithia ngoragwo ndĩ mũtwarithia wa nduthi na nĩ ngũrĩte nduthi ingĩ 2 ngakorwo ndĩna nduthi 3 through ũrĩmi ũyũ wa mbata, na ti ũrĩmi mũru, mũndũ angĩtĩkĩra kũwĩingĩrĩra nĩ ũrĩmi ũkũmũteithia. Ndũngĩthiĩ kwendia kĩndũ ũtoĩ, no nginya ũkorwo ũkĩmenya okorwo nĩ mbata ĩno, okorwo nĩ goose mũthemba ũrĩkũ, okorwo nĩ turkey nĩ mũthemba ũrĩkũ, kana ũkĩenderia customer ũhote kũmwerethera atĩrĩrĩ wagũra kĩndũ ta gĩkĩ gĩgũgũteithia atĩa, kana after ihinda rĩigana atĩa nĩguo kwambia kuona maciaro, kana ũkamwĩra ũngĩtukania ĩno na ĩno rĩ ũngĩona kĩndũ kĩhana ũguo. Moritũ marĩa mokanagia na kwenderia mbata ici barabara-inĩ nĩ mbata kũgũthwo nĩ ngari gatagati-inĩ ka mangĩ. Geni harĩ mokaga thau nginya tũnyũmba tũrĩa twakĩte twa shade mamomorire itĩ matiendaga rĩmwe nginya gatĩ wake hau ũguo. Wendia ũyũ wa mbata nĩ wĩra Wonjoria acio maugĩte matiratigithĩria na ihenya kumana na baida ĩrĩa makoragwo makĩona, makiuga ona magũthiĩ na mbere gwetha thoko nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nyambarĩ Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.